Ngatho cia mwanya murori wa Gikuyu Trading News oro hamwe na Central Media gunyitio gani muthenya wa umuthi ngenda kumaithia maundu maria mothe marathi na mbere gwithiora guku nenda-ini cia kinyanĩria na hamwe ha maria nguharĩrĩirie muthenya wa umuthi ni megie DJ Brownskin oro hamwe na mundu gwitwo mutungatĩri na muini Dishon Mírugí briefly kuringana na ndeto ĩrĩa ikoretwo gĩthiĩ na mbere nenda-ini DJ Brownskin nĩarĩkĩtie gũikio ngono nĩgũkorwo ngĩkũhe details oro hamwe na ũrĩa mutungatĩri the late Pst Elizabeth akoretwo akigeria go poison mundu gwitwo mutungatĩri Dishon Mírugí uguo ndugathure mutambo uthie na mbere na kwirorera and first and foremost ndaketwambĩrĩrie na ya Pst Elizabeth. Yes, aikoro uraigua Pst Elizabeth for the first time, aikoro uraigua mundu gwitwo mutungatĩri Mírugí for the first time. Mundu gwitwo Mírugí ni a gospel musician who turned ura wacokire agituika mutungatĩri. Pst Elizabeth nake niwe watũmire Mírugí akwa agĩuka limelight ni gwa kahinda ga kinya o mweri umwe o ni thutha ndĩtu kuyumiria ati kuria gwĩkũagĩrwo ati mutungatĩri Dishon Mírugí ni atuĩkire wa ukuruhanio na gikuo giake na ruhonge rwa DCI kana kuringana na ndeto ĩrĩa ikoretwo gĩtamba nenda-ini nireketie ndũmĩrĩri ni rekereirio gĩtuĩka ati mundu gwitwo Mírugí ni ahotete kwehererio thitango ciothe o ni kuringana na ũira kana uthuthuria kurikia gwĩkwo hamwe na maundu marĩa makoretwo magĩtũma akorwo akĩehererio kesi ĩno ni hamwe na CCTV oro hamwe na messages oro hamwe nginya na ũira wake mwene na kuringana na CCTV irona ni ati hindi ĩrĩa Pst Elizabeth akorirwo akirutira muoyo nyumba-ini kwa Mírugí nake CCTV ni ya capture ni yakana ni yoire video ari petrol station ine ĩmwe agĩkĩra maguta hau tukamba tukeheria doubt ya ati ari nyumba mutungatĩri agĩkorwo akiruta muoyo. That is one of the evidences kana yo nĩyo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ũira ugukirikana ati detectives kana athuthuria arĩa marakoragwo makĩhandwo kesi ĩno ya Pst Elizabeth ni makorwo makiruta wĩra wa waragania guku gĩtuĩka ati ona mundu gwitwo mutungatĩri Mírugí Dishon ari na bahati muno kuona ati muthenya ũcio kana on the fateful day that mundu gwitwo mutungatĩri Pst Elizabeth akiruta muoyo muthenya ũcio ni okite na nguku na agoka na irio na irio icio okite nacio thutha wa gũtwarwo kwa government chemist kana andũ arĩa makoragwo magĩka uthuthuria wa kana gwika test cia nginya indo iria cikorekanaga handu haria undu ugwikĩkĩire. Irio icio nĩcionekire gukorwo ciĩkĩrĩtwo thumu guku ikirehe ciũria nyingĩ muno andu makĩyũria hihi nĩkĩ gĩtũmĩte ona mutungatĩri ende gũgĩthiĩ oro hamwe na Mírugí, though on the other side nĩrakorwo nginya igĩtĩtĩrithia uhoro wa ati Pst Elizabeth ni kwiruta erutire muoyo na ngĩcokia thutha hanini ni kuringana na ndeto ĩrĩa kana yarĩ nenda-ini mwanake umwe wa Pst Elizabeth ni akoretwo akiuga ati mamu wao ni akoretwo akĩgerera kahinda karitũ kahinda gũkorwo nginya na depression ũndũ thwa kuona mathirĩ ma kinya ciringi o 1.2 million iria akoretwo akĩdayo ni andũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Kuringana na riboti ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrekererio mutungatĩri Mírugí Dishon ni akorirwo akĩheana harĩa arĩ kuma thaa 5 cia ũtukũ ni hindi ĩrĩa Pst Elizabeth akorirwo akĩingĩra nyũmba yake ũguo ni akorirwo agĩtarĩria harĩa arĩ o mathaa fulani harĩa arĩ na gũthiĩ na mbere gũtarĩria ati kuringana na video ĩrĩa yoirwo kana ĩrĩa yoirwo ni mitambo ya kamera petrol station-inĩ akĩnyua maguta no guo nake Pst Elizabeth arĩ nyũmba hihi agĩkĩruta muoyo kuringana na riboti ĩno mathaa marĩa marĩ kana timestamp cia CCTV na message tondũ message nĩ kĩonekaga mathaa marĩa yatũmirwo nĩ irakorwo match uguo gathi na mbere gukionekana ona mwena wa Mírugí wa ũira wake nĩronekana ukire wa ma nĩguo gĩgĩtuĩkĩte nginya agathi uguo nginya agĩtuĩka ona kwehererio thitango ici nĩgũkorwo ngĩgũthomera mawoni mwanya no itanagũthomera mawoni mwanya ma Akenya gũkũ nenda-inĩ njĩtĩkĩre tũngĩhutĩrie ũhoro wa mundu gwitwo DJ Brownskin nake tũkiona kesi yake kĩndũ mĩeri 2 mĩhĩtũku kũrĩa gwĩtĩkaga atĩ nĩeroreire mutumia wake akĩruta muoyo guku akioya gathenema na kuma hindi iyo ndakorirwo agĩkĩnyitwo na ntonire nginya mũciari wa his wife etagwo Sharon ntonire mũciari akĩyumĩria kwaria
ndeto yarĩ na kĩeha mũno akiuga atĩ we erirwo mwarĩ nĩ akua no acokire kũmenya kĩrĩa kĩoragire mwarĩ mwaka ũthirĩte. Kũringana na ndeto ĩrĩa ndĩrakorwo ngĩgatha kana information ĩrĩa ngoretwo ngĩgĩa kuma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩ harekererio mbica na mbica ĩno ti ya mũndũ ũngĩ, nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo DJ Brownskin, kũrĩa kũronekana atĩ nĩ ta anyitĩtwo, and if I look at the he mbica ĩrĩa mũndũ ahũragwo mostly ũngĩnyitwo nĩ rũhonge rwa DCI, hena mbica ĩrĩa mũndũ ahũragwo, and in this picture ndĩrona yandĩkĩtwo atĩ offense, ndĩrona yandĩkĩtwo murder contrary to section 203 of as read with section 204 of the penal code. Yes, so just to shed some light, ĩyo nĩ ndeto ĩrĩa yako ĩkĩrekererio ũguo. This is a developing story, tutirĩ na more information about it, no information o ũrĩa ũkorwo ĩkĩyumĩria nĩ ngũthiĩ na mbere gũkũmenyithia. Nĩkĩo ngwĩra andũ agĩthiĩ ũrĩa mũtambo na rĩu ĩmwe kwa ĩmwe njĩtĩkĩria tu ngũthomere ndũmĩrĩri mwanya mwanya cia Akenya arĩa makorwo makĩona ndeto ĩno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Hena mũndũ wakorwo akiuga atĩ good job but I don't think much will be done. Every time I remember about Jeff Mwathi, I lose hope in all these cases, but then I know our faithful God will for sure work on it no matter how it takes. Hena gwako akiuga atĩ no way, hii nayo ni injustice to DJ Brownskin. Ndio maoni maku nĩ marĩkũ? No kwa kinyandĩkĩra mwena wa comment section, na briefly njĩtĩkĩrie ngũhutĩrie tu on a comment mwanya mwanya kuma harĩ ũhoro wa mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri na mũini Mírugí Dishon, and one of the comments nĩ ya mũndũ gwĩtwo Simon Mwangi Mũthiora. If you remember, ono wakoretwo akirehe ndeto ĩno gũkũ nenda-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere augĩte atĩ wait, I do apologize for asking relevant questions that have fully cleared Mírugí Dishon. Come on people, you can as well tell the mainstream media to apologize. Ũgako agĩcũnga mũhera nĩ ũndũ wa kũũria ciũria iria kũringana nake arauga nĩ ciũria ciarĩ necessary. Kuona nĩ gwakoretwo na maũndũ matakoragwo makĩ-adapt case-inĩ ĩno. Hena mũndũ wakorwo akiuga atĩ ũũ nĩ Karangomara arauga atĩ nĩma ndetĩkĩra ciugo nderirwo atĩ ndikanathake na mũndũ, ndikanathake na Ngai wa mũndũ wa Ngai. Atĩ agacoka akĩra Simon, thengio nĩ kwaria ũhoro wa ndungata ĩno tondũ aingĩ aitũ tũtingĩhota kwaria. Mũndũ gwĩtwo Mwangi no amũcokire akĩmwĩra atĩ I had to do this, I had nothing against Dishon, and whether I talked about it or not, it will not have been made public. Apparently all the circumstances at the time pointed to foul play. I'm happy in this case that the Directorate of Criminal Investigations did a thorough job and on good time. Dishon should now know his friends in the ministry. Kikulacho kiguoni mwako. Hau ĩgagĩtiga ciũria no igua ramwĩra atĩ amenyere aratake ministry-inĩ gwĩcia nĩ kũhunjia-inĩ, na I think nĩ ndeto ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, tondũ kũringana na ndarũthĩ gũkũ page-inĩ ya Mwangi wa Mũthiora ndĩrona akiuga atĩ nenda acoke Nairobi nĩgetha akorwo nginya hihi agĩgĩtwĩra arĩa makoretwo makĩenda kana gũ-fix mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri Mírugí Dishon. Njĩtagwo mũhĩa maingĩ, that is all for today, na nĩ ngũthiĩ na mbere kũhũnga na gũkũrehera maũndũ marĩa mothe marakĩyumĩria. Until the next time, bye bye.